wakiona ndamagutunya Karangũ wĩra akahe Triza. Ti ũhoro, tukuga ti ũhoro ũrĩa Karangũ aigaga ti ũhoro. Ndamawariganĩrwo nĩ ũrĩa Karangũ atũrĩte advertisete wĩra waku, ũrĩa Karangũ akũhithĩtie rĩtwa, ũrĩa Karangũ ndangĩrakomire tigĩte my boss, nĩ harĩa Karangũ arakũigĩte. Rĩu woka ati tondũ Karangũ nĩ kũragĩire na scandal ya Karangũ, uge ũrĩa atĩ Karangũ ahĩtĩtie atĩ ndũngĩmũsapoti nĩ kũhikia mũtumia ũngĩ, na we ũratũrĩte gwa Kĩengei, ũratũrĩte na Kĩengei. Amba ũrute ritho rĩaku, ũratũrĩte na Kĩengei, ũcoke ũke ũhũre Karangũ atĩ wamũtunya wĩra atĩ tondũ wa kĩrĩa nĩ gũkorwo atĩ ena side chick. Wa mbere Carol Kim, we inyuĩ mwĩna Wanja Nyarari na Ndama mũtirĩ andũ ega, mũtũrĩte mũrĩ arata a Carol Kim, no rĩu tondũ nĩ kwagĩa na ũhoro na maũndũ nĩ maumbũka, rĩu mũtirĩ arata a Carol Kim, nĩ kũmũhũra mũramũhũra mũkiugaga atĩ mũtingĩ support atĩ polygamy. Polygamy ona aciari anyu mũngĩtuĩria, aciari anyu marĩ na atumia erĩ, mũndũ ũrĩa enda ngoro yake akorwo enda atumia erĩ, mũtiagĩrĩirwo kũmũhũra tondũ atumia acio matinaikio matwarwo kwanyu, atwara gwake. Ũcio wĩkũigua ndekwenda rĩ, nĩewe magũrũ athiĩ. Atumia matũrĩte mahikĩtie rĩ, na Karangũ tiwe wa mbere, nĩguo mũmũhũre, mũmũtunye mawĩra macio ma bra, mũkĩhũra nginya Carol Kim. Carol Kim mũramũria kĩna Carol Kim kinya nĩ mũgũre, mũracĩrie. Carol Kim ti side chick, Carol Kim nĩ mũgũre, nĩ mũtumia wa mbũri onake, nĩ mũgũre. Carol Kim ti side chick, nĩ atige kũhũrwo nake, nĩ athire na akĩgũrwo. Na inyuĩ Adama inyuĩ mũrahũra Carol Kim, inyuĩ mũrahũra Karangũ, mwatwarĩte Karangũ akaracĩrie Carol Kim. Tũtigithiei, tigai gwĩtua nyakĩega atĩ tondũ nĩ mũrenda muoe Triza tondũ nĩwe wĩ igũrũ, nĩko kararĩa, nĩ wega kĩoe Triza. Triza nawe rĩ, ũgetĩkĩra atĩ mũthuri waku harĩa abutwo wĩra kana your ex harĩa abutwo wĩra nĩho ũgũthiĩ. Handũ hauge wĩra ndikuoya akorwo mũratunya ongo watunya Karangũ nĩguo ũhe. Karangũ onake nĩ athiĩ na mbere na gũkũrutĩra nĩgetha naniĩ ũhe wĩra. No ndũngĩthiĩ atĩ mabranji marathiĩ mabutĩte Karangũ makuoete, we nĩwe nyakĩega. We nyakĩega thaa ici, ĩkĩrĩa njata ĩcuke, wona ũrĩa magũikia nja ũru mũno. Wona ũrĩa meka Karangũ, Karangũ nawe nĩ njũĩ nĩ rwathoma na rwaku. Rĩu ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, rĩu tiga kwenda ũhoro wa maũndũ macio ma mabranji, ruta biacara Karangũ, you can make it. Platform yaku ya Facebook iko sawa, sawa, na tũtikũunfollow tondũ atĩ Ng'ania nĩ athiĩ TikTok yake kana Ng'ania nĩ athiĩ kũiga atĩ tũthiĩ akaunti-inĩ yaku tũkũunfollow. Tũtigũkũunfollow, tutatoka huko. Wega ũrĩa wĩkĩte nĩ ũkĩrĩte kĩrĩa mahĩtia macio maragũtuĩra, na ti mahĩtia aciari aitũ aingĩ mena atumia erĩ. Na tũtigithiei, tigai kũhũra Karangũ, achaneni na Karangũ. Okay, nĩ mwamũtunya wĩra, nĩ mwakĩhe Triza, hũrithaniai Karangũ biũ na Triza. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrekĩra mĩhaka gatagatĩ wa Karangũ na Triza. Na Triza ũmenye ũũ, Carol Kim ti side chick, nĩ mũtumia onake, nĩ mũtumia mũnini wa Karangũ. Whether you like it or not, Carol Kim nĩ mũgũre. Ona mbere ya Ngai Carol Kim nĩ mũtumia, na athuri a tene ona Bible-inĩ nĩ mahikagia atumia erĩ atatũ. Ona tuonete ũrĩa wahikirie wa mbere arega kũnengerwo, aheo Rakeri agĩcoka ho tondũ ti wendaga, na no ahikirie marĩ erĩ. So it's not news. Kũhikia atumia erĩ is not news, nĩguo mũhũre Karangũ. Tigai kuonera Karangũ, nĩ mwakĩmũtunya mawĩra macio mothe. Karangũ nawe ruta biacara, become a CEO, tuĩka CEO, nĩgetha andũ aya makũhe itĩo. Nĩgetha rĩrĩa mũndũ agoka atĩ nĩ ndoka ũtuĩke brand, ũkamarĩhia double ya ũrĩa ũtũrĩte ũmarĩhĩtie. Ndũkanamathaithe, ũkamarĩhia double angorwo mũndũ nĩ arenda ũmwĩkĩre advertisement.
hingũra maũndũ maku, mabiacara maku Karangũ. Ngai nĩegũkũrathimĩra biacara, nĩtũrakũhoera. Ndũngĩhũrwo, gũtirĩ hĩtia inene wĩkĩte rĩtekĩtwo, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte ũtekĩtwo nĩ aciari aitũ. Aingĩ ao mena atumia erĩ, ona aya arũme marakũhũra na aya atumia marakũhũra. Aingĩ ao matũrĩte me side chick, matũtigithie nĩ ma side chick, na ona gũtirĩ mũndũrũme wĩna mũtumia ũmwe, othe kinya mapastors othe gũtirĩ wĩna mũtumia ũmwe, mena ma side chick kũndũ maigĩte. Onoguo matimarehete handũ maroneka, mamahithĩte kũndũ. Ma side chick mangĩtua kũmaneka nĩ aingĩ mũno mũno mũno, acio kinya mapastor na mabishop. Maigĩte tũhiki kũndũ ũguo, we na wĩ mwega ũrehete nyũmba, we wĩ mũrathimĩre, kĩhiko kĩu kĩanyu na Karo nĩ kĩrathimo. Na Karo nĩ wega mũno nĩ kwaga kwaria. Karo nĩ wega mũno nĩ gũkira, ona magũikĩria mahiga mũthenya ũmwe nĩ magakũherera. We tũũra tu, tondũ we ti kĩhiko wathũkire, wakorire kĩhigo gĩthũku, wakorire andũ mataraiguana. We ti kĩhiko kĩene wathũkirie, wakorire andũ mataraiguana. Hau kĩao gĩathirĩte tene, we ona ũkĩingĩra hau kĩao nĩ gĩathirĩte. Nĩkĩo ndĩrarigwo ũrorio kĩ, ũrahũrĩrwo kĩ. Nĩmahũre Karangũ biũ, nĩmamũbute, ona mabranzi nĩmamũbute makĩhea Triza. Nĩko kararĩa, ekũrĩa mĩaka igana. Kwĩ ihinda rĩgũkinya Triza, tarera. Na Karangũ arĩho tũkĩmwĩta Wonderful. Na hatirĩ mũndũ ũngĩhotithie Karangũ atarĩho. Karangũ nĩateithia andũ aingĩ mũno na andũ a cancer. Aingĩ. Andũ aingĩ nĩmateithĩka through Karangũ. Nĩakĩra andũ manyũmba. At least. Reke tuone tũkawega Karangũ. Na tũtikũunfollow Karangũ na mũndũ okĩie atĩ atĩ tũthiĩ tũcembere akaunti ya Karangũ tuĩke atĩ we will not. Tũtikũunfollow Karangũ. Na nĩtũgũsupport Karangũ. Any business ukwanjia na waje kuadvertise, tutakusupport. Tutaingia huko tutakusupport. Ona andũ a majuu tũkũrũgama nawe mũno. Tutakuachilia atĩ tondũ mabranzi nĩ magũtunya, hapana, tutakusupport. Kwĩna andũ aingĩ mũno meharĩirie gũsupport. So Karangũ ndũkamake, nĩmakweherie, nĩ wega, mahe Triza. No Triza ũmenye atĩrĩrĩ, ndũgũtũra igũrũ. Nĩguo thaa ici ũrakĩrĩa wega, kĩbange ũige biacara. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mabacanagia mũndũ, mabranzi ũrĩa mabacanagia mũndũ. Ũrona ũguo meka mũthuriguo Karangũ, kũmũbacania anda macio. Ũrona ũguo mamũbacania, ũguo noguo magakũbacania. Ũguo rĩ, gĩa ũgĩ, iga biacara ciaku. Atĩ ona ũngĩkabacanio, no ũgatũra. Karangũ nĩ njũĩ nĩ wĩbangĩte, nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere, iga biacara. Rĩu kũringana atĩ nĩ ũkoretwo wĩ mabranzi mao rĩ, nĩ ũkũhota biacara, utafanya, utuĩke CEO, utuĩke mũndũ, rehe maũndũ, tũkũ-advertise, nĩtũgũsupport biacara-inĩ ciaku. Ndũgatinde ũkĩmaka, nĩmakũbute. Eka ũrĩa wĩkaga, wĩka ũrĩa Ngai akũrathimĩire gwĩka. Matiga gũtiga makũnjanjĩte, na watuĩria ng'ania na kana hana, na kana hana, aciarithĩtie hana, he handũ arahetwara ũteithio. No kuonania matahenani, ona kaba Karangũ ũyũ hikĩtie, mbere ya Ngai we wĩ mwega gũkĩra aya mena ma side chick. Mena ma side chick nĩ ũtharia mareka, nĩ ũmaraya. So ndũgatinde ũkĩmaka Karangũ, Ngai e nawe. Ndũmatiĩ gũtinda makwĩrĩte, we nĩwahikirie Karo Kim, wekire ũrĩa kwagĩrĩire, wamũhikirie ũgĩthiĩ kwao na ũkĩmũgũra, wekire ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, Karo Kim ndũkamake, we ndũrĩ side chick, wĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangũ. Noguo Triza ndarenda ũhoro ũcio rĩ, nĩaimĩrie na karĩa atuĩte. Nĩũkabatara Karangũ, arũme no arĩa. Ũgũthiĩ, ũĩ atĩ wathiĩ gũkora mũndũrũme ũrĩa mũkarange, ũkore mũmarawe ũrĩa mũru biũ, ũkore ugage ũĩ na kaba Karangũ ũrĩa wakwa ndatigire. We ndakwĩrwo.